nä rä a thaa kuma thaa ici thaa 10 nginya gä cikä hande wega thinacara tå gå korwo na ndereti ya mwanya må no makä ria neno nä ndereti egemaine na å horo wä giä ũgai wa indo na horo wä giä nginya kwandä will twärwo nä kä å batiä gå rå mbå ia rä randä will yaku gå thiaga atä rä rä a we må thuri wathiä å guo kana wahurå ka å tarä wandä will yaku å kaigua andå nä matwaragia bara sisters na brothers na aciari matiaranagä ria nä å ndå wa kä ndå gä tagwo will nä å korwo agä tå tarä ria maå ndå maya mothe å horo å yå wa å gai kå ringana na gatiba yugete atia na muthenya wa umuthi tugukorwo na wakiri ogwetwo Paul Mushiri ni wa igoti rinene ria Kenya ni gukorwo agitutariria maundu maya mothe thini wa ikereka ria keri umuthi tugukorwo tukiariria ndereti ya mwanya wa maundu maria makoretwo makihanika ica ikuhi na tukorwo tukiyuria o mundu wathire ku riria twendanite riria twacayanagira riria tuonaga muoyo wa mundu uri wa bata hagakinya handu ukarakario ni mundu ukamuraga ukaigwa rugano ruria rurahanikire thini wa kaunti ya Nyeri ate mundu ni akuona kana kanini agakahahama kia hinya agacoka agakuraga o mundu wathire ku konge tukiigwa kana gakorirwo gagigio kuma stairs gwicianga ni yakana ni anko yake kana kare gafati gukorwo gakimenyererwo gafati gukorwo gakiendo hagakinya handu ukagakagera ngero muthuri waku mwendanite muhikanitie miaka mingi hagakinya handu kamwera kahiu kamuraga mutumia ugaita ciana ciaku igakua ciana we ciareire werereire o mundu wathire ku mama nimo maundu tugukorwo tukiaririria thini wa ikereka ria keri na tugukorwo na Dr. Love kana Willy Kenyash orodomwe na mutarani ogwetwo Catherine Kimani no kwa ihinda rire nguririkanie ati twi live mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya ogwo no ukorwo kinjure kiuria o giothe kwetukira thini wa page iyo kana page yakwa wahu wa Karithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu hauthi wa gicisho giaku no wakahinda gaka tugukorwo tugithie imwe kwa imwe kuri wakiri Paul Mushiri. Karibu sana wakili. Thank you. Kohana atia? Tikuru. Nyite ogeni guku kwa Kameme wambio tugeithie no twire watinda atia? Njokie ngatho ni gukihe kanya kangi ga kwaraniria na mwiroreri. Niguo. Ndatindio wega. Okay. Ndatindo ngikihanga. Na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kanya kau. Okay. Twarikia gucamania ringi. Right. Nigetha tugiterete. Niguo. Twirigaine last year. Ngwiciria. Ni last year ndikonete mwaka uyu koretwo ri mwega. Koretwo ndi mwega no maundu makingihite no mothe no maitu niguo tukuruta mothe ni ndu wa mwiroreri maybe utakui kana wako na rita rya kuria mbere wambe witabrukie initagwo wakiri Paul Masharia na ngirutagira wira guku Nairobi na umuthi ni tugukorwo tugitirithukania tukinyukanie niguo o ikinya gwa ikinya maundu ma ni tutuire twaritie no wega tugi thie na mbere tukiririkanagia mwiroreri nigetha ndakariganirwo haria hana tarariganirwo tukamuririkania haria ahana ta nanyita wega tukamuririkania bado haria tanyitete tukamwira na tugakimunora. Okay. Good. Tukiambiriria umuthi gwira tukorwo tukiaria horo wigi watho wa ugai na no twende gukorwo tukimenya hi ni watho riko thini wa gatiba itu ya waritio horo wigi ugai. Thank you. Na toria ndauga mwiroreri giki ni kirathi gia gucokera tondu ni twaritie horo uyu na no wega tuikare tukiwaragia tondu maundu maya reke njuge ni matikoragwo na muico na toria tugite hindi iyo ingi ri na no nyende gucokera ri kindu kimwe gitumaga gugakorwo na kwaga kuiguana kana gugakorwo kwina macira gugakorwo kwina ngwiriro gugakorwo kwina nditimurano thiini wa family ni horo wigi ugai niguo na ugai ketugeti hindi wa njia tha ici tondu na thiini wa kirikaniro tuonaga andu makigaya mundu akegaira ciana ciake uguo process yo ya ugai ri yanjitie thiini wa watho na uria wariho tutana kiheo wiyathi na wona twaheo wiyathi ni twakorirwo na watho uria ithuĩ twathondekire wĩgiĩ ugai na uguo uhoro wĩgiĩ ugai ri ni uhoro wĩgiĩ indo na tukiaria uhoro wa indo ri hena indo ciakwa hena indo citu na hena indo
cia muingi riu tukiarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa indo icio ciagĩrĩire kũgaywo rĩ riu gũgagĩkorwo kwĩna watho ũrĩa ũtũmagĩra kũgaywo na nĩguo wĩtagwo watho wa ũgai, the Law of Succession Act na gĩthũngũ. Na rĩu rĩ harĩ ũhoro-inĩ wa ũgai rĩ hena maũndũ merĩ makoragwo me ma bata mũno. Wa mbere nĩ kĩrĩa kĩragaywo, wa kerĩ nĩ ũrĩa kĩagĩrĩire kũramatwo. Rĩu twathiĩ haya na wa gatatũ nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrĩa ũkũhũthĩka harĩ kũgaya kĩrĩa kĩragaywo. Ndiĩ kana twĩ hamwe? Wa mbere nĩ kĩĩ kĩragaywo, wa kerĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkũhũthĩka, na wa gatatũ nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkũhũthĩka kũramata kĩrĩa kĩragaywo. Na gĩthũngũ nĩguo tuga hena substance ya kĩrĩa kĩragaywo na hena procedure ya kũ-administer nĩguo kũrora kũnyabara gũkĩrora indo icio cirakĩgaywo atĩa. Tũkĩanjĩrĩria ũhoro wa ũgai rĩ mũndũ agayagwo, andũ a nyũmba maugaga mũndũ egayaga e muoyo, no mũndũ agayagwo akua. We no wĩgaye wĩ muoyo, no andũ arĩa ũragaĩrwo ũkare. Ndiĩ kana nĩ tũranyitana. Rĩu rĩ nĩgetha andũ aku mahote gũkũgaya we nĩ ũrĩkĩtie gũtũtiga, no we no ũbange ũrĩa ũkenda kũhanĩke hĩndĩ ĩrĩa ũtagakorwo kuo. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩeragwo nĩ mũndũ nĩegayaga. Kwĩgaya nĩ gwĩbanga hĩndĩ ĩrĩa ũtagakorwo kuo rĩ nĩ atĩ ũngĩenda kũhanĩke. Na andũ nĩ megayaga na njĩra nyingĩ. Wa mbere no wĩgaye ũkĩthondeka kĩndũ gĩtagwo will. Ya kerĩ no wĩgaye ũngĩkorwo nĩ ũgakorwo ũnengerete ciana ciaku indo ciao na ũgacitransfer rĩrĩa we wĩ muoyo, rĩu ũracihe ciĩ gift, ciĩ iheo rĩrĩa wĩ muoyo, atĩ nĩgetha tondũ nĩ ũramenya no gũkua hatirĩ mũndũ ũtagakua, kĩrĩa tũtakorwo tũĩ rĩ nĩrĩ, rĩu ũkamenya hĩndĩ ĩrĩa niĩ itagakorwo ho rĩ nĩgetha gũtiganakorwo na ngũĩ rĩ we rĩ nĩ ndakũhe haha na nĩ ndakũgarũrĩra, kana ndakũhe ngari ĩno na nĩ ndakũgarũrĩra, ndakũhe kĩndũ kĩngĩ na nĩ ndakũgarũrĩra. Rĩu ũregaya rĩrĩa we wĩ muoyo. Iyo nĩ njĩra ĩmwe ciĩtagwo iheo rĩrĩa mũndũ e muoyo, gift inter vivos. Hĩndĩ ĩrĩa we wĩ muoyo nĩguo ũranengera mũndũ kĩheo gĩake, kana ũkanenge mũndũ kĩrĩa ũngĩenda agĩgakorwo gĩ gĩake ona ũngĩgakorwo we ndũrĩ ho, kĩrĩtwa-inĩ rĩake. Ya kerĩ no wĩgaye ũrandĩke kĩndũ gĩtagwo will, kana ũthondeke uge rĩrĩa ngakorwo itarĩ ho rĩ maũndũ maya nĩmo mũgabuata nĩgetha mũmenye nĩkĩĩ gĩgathiĩ kwĩyũ. Ũranyita harĩa ha mbere rĩ nĩ ũramenya na ona nĩ maramenya gĩkĩ nĩkĩo gĩgũthiĩ harĩ ũyũ. No rĩu haha hangĩ wandĩka will kana waheana mũtaratara nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũtagakorwo ho rĩ ũguo nĩguo ngĩenda maũndũ mahanĩke, ĩyo nĩyo ĩtagwo will. Na kwĩ will maita merĩ, no wandĩke ĩrĩa ĩtagwo written will, ũkakĩandĩka ũrĩa ũngĩkenda maũndũ mahanĩke, na no uge na kanua, uge na kanua. No nginya hagĩkorwo na andũ marakĩhe ũira ũhoro wa ndeto ĩyo ũrĩa ũngĩenda. Na rĩu ũngiuga rĩ ona angĩkorwo he mũndũ arathikĩrĩria kandĩka ĩyo ndĩngĩrwo bado nĩ written will, kũu ĩyo nĩ oral will, tuga nĩ ya kuga na kanua ũrĩa ũngĩenda kwĩgaya. Reke twambĩrĩrie na gũtaũkwo neno ĩngĩ ya kwandĩka ũtũteithie nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ othe ũrandĩka will abatiĩ gũkorwo akĩrũmbũiya kũringana na watho. Thengiũ. Na kĩndũ kĩa mbere will mũndũ wandĩkaga tondũ indo nĩ ciaku, na gĩthũngũ tugaga wandĩkaga indo iria ciĩtagwo free property, kĩndũ gĩkĩ kĩ rĩtwa-inĩ rĩaku. Tingĩandĩka will indo ciaku ndũngĩhota kwandĩka will indo iria citarĩ rĩtwa-inĩ rĩaku. Wa kerĩ no nginya hakorwo na aira erĩ arĩa nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18 na nĩ andũ mena ũhoti wa kũmenya nĩkĩĩ mareka. Ũguo nĩ kuonania ti arũaru, ti andũ matarĩ meciria mao mataraigua wega, mena mĩaka
iria itikirikite gutua matua. Ya gatatu, angikorwo hena mundu umwe uragayana ni akorwo muira, no nginya hakorwo na andu eri angi competent, tuga competent, independent na competent. Independent ni kuga atiriri, mundu uyu hatiri kindu arateithika nakio hari wili ino. Competent taru ni akinyitie miaka 18 na ndari na meciria mataraiguya na wega, kana ndagirireirio ni undu wa either murimu kana mundu mangi kumenya niki kirathie na mbere. Utu akiuga atiri, anangikorwo mundu uri uragaya ni umwe wa andu aria megukorwo me aira, ti kuga ati ndangihota gukorwo muira, no angikorwo ni arenda kiria hetwo gitikana mure ri gukorwo na aira angi aria matahetwo kindu thiini wa will. Na mundu uri urandika no nginya amenye niki areka, uguo no nginya akorwo no hoti wa meciria muiganu wa kumenya niki areka. Uguo ni kuga atia, ndungikora mundu ringi ni murwaru ona ndaremenya na hindi iyo niguo kuratuika andikire will. Kana ndungikorwo mundu uyu ri we ni wa no mutwarire handu akiuga coka ri okire andikite will na we ni uhetwo indo ciothe. Uguo iyo nicio no circumstance cingituma mwanjie gwikira ciuria hari will ino yandikitwo. Uguo no nginya ukarora circumstance, mundu uri arandika eno hoti wa kwandika na eno hoti wa kumenya niki areka, na ena andu aira aria marona niwe wa saina na eno hoti wa gwika uguo. Na indo iria andika ri ni indo ciria cia ritwa-ini riake, tureko citigakorwo ritwa-ini riake ri hena watho mutaratara uria ungihuthika gucigaya. Iyo ni mundu uria urandika will, ni twirire ni kuri oro ya kanua. Iyo nayo no kwiyaria kwiyaria, no nginya ukorwo kuma waria mieri 6 ndina thira utakuite. Koguo ya kwaria no nginyagia no nginya riu ihinda riu ringikira riu yo ndingikorwo ndingirwo ni will. Koguo ni amudrona fiu ni guthindira tondu mundu ni agithia riu ngwiciria Ngai ni ahete andu uhoti wa kumenya mahituko mao makuhiriria, ukaigua ni etire andu ake, ni eta andu ake na akimahe uhoro. Na no nginya hakorwo na kindu no nginya hakorwo na evidence ya miario yake. To nginya hakorwo na evidence, tondu tugire ona ikorwo no inyue mwero ni inyue mwaigua na inyue murerwo ona mungikienda mwandike thi uria auga ri inyue iyo ni yanyu, no ti ati ni kuga ati ni yakorwo written will. Iyo ni inyue mwandika uria auga. No tende gutaukwo, is there a point will egicenjakia maybe mundu ahurukite? Ni cenjagia, na niyo itagwo process ya revocation kana alteration ya will, kana will igacenjio. Kiria kingituma na muno ni igoti rikaga uguo, na rikaga uguo niki ni gwakorwo he mundu wathi igoti-ini akiregana na kiria kiandikitwo na akiregana na ati uria wandikite niwe ukuite. Uguo ni kuga atia, will ni challenge agwo, kana no yurio ciuria, kana no ikorwo na ciuria irarehe, ikorwo na ngucanio. Riu igoti niro rituaga itua, na itumi iria cingituma will ikorwo challenge kana ithengio ni igoti ri ni ciganona, na no tuciari no tucigwete. Wa mbere, ungikorwo mundu uria arathi igoti-ini go challenge will eno hoti wa kuonania mundu uria wandikire ri hindi iyo yandikagwo ri ndari no hoti wa kwandika. Taringi mundu ucio ringi ari ICU, kana ari murwaru, kana meciria make matiari sawa, igoti no rimiteanirie. Wa keri, igakorwo ringi mundu uyu wandikaga ri ndakinyitie miaka ya kwandika,
ya ikorwo ni mundu utakinyitie miaka to no ukore ringi mundu ona ni ndakinyitie miaka no ena indo agikiandika ena capacity ya kuandika ya gatatu ugakoragwo kwina indo cietagwo ni atindikiriirio yani ri nigetha mundu andike will no nginya ukorwo we ni wendi waku gutie mundu rago ti mundu urago force ti mundu uragutindika na ti mundu urageria gukuonithia tu maundu twega nigetha wandike no gukuhenereria riu we niwe wandika ni undu wa wendi waku kungikorwo he mundu ukoka na wira auge atiriri uyu ndwari wendi wake ni kuhenererio na giki nikio gitumi arehe itumi wili no icenjio gitumi gia gatatu angikorwo andu aria mari matuike aira matiakinyitie gikiro gia gutuika aira uguo ni kuga wili ere ri dia Kenya faritwo na dia kiroretwo kuringana na uria ciagirire kurorwo uguo gakora ndigikinyitie capacity ya gukorwo ati ni iretika ni wili njega ithondeketwo ni mukui ona yo igoti no limiteanirie wakiri guthiaga atariria mundu akua ena indo no ndandikite will riu kiu kindu kia mbere tugire atiriri will ni kimwe na kimwe kio indo cingigayo ni ta kinuku kimwe tugire hindi ria wi muoyo ri we voluntarily no ifange kana ukorwo na mutaratara uri indo cikagayo ihe warikia kwehera kana riria wi muoyo ri we ucigae uria ona riria utagakorwo kuria cigakorwo na no wikare uguo wage gwika undu riu ona waga gwika undu ri watho hena uria ubangite indo icio cikagayo haya ugaga atia hai interesting yes watho wa succession ni uhoro wa guthondeka will kana kuigaya niyo itagwo tested tondu wegaya we niwe wegaya akorwo ndwegaite itagwo intested na riu ri uguo watho ugaga andu aku nio magire kugaya indo icio maiganaine advantage ya gukorwo ringi ni uthondekete will hari will no he mundu nginya mutetainwo kindu thiini wa will iria tondu we niwe uratua matua urio kwenda na no uhe to nginya uhe ciana ciganaine no uhe kuringana na we uria ungienda tondu ni indo ciaku no uhe no umahe kuringana na we uria ungienda no riu gako nduri na gitumi kimwe andu mandikaga nigetha riri magakorwo na andu makamenya no niguo ingikenda kuhanike ni ingigakorwo ndiriho no riu hindi ria warega gwika uguo ri ni kuonania riu wagitigira watho wa bururi niguo ukuheana mutaratara uria indo icio cikugayo hari guthondeka will bado no ukorwo na mundu uria we wa point kana worota niwe agateithia kuramata indo iria watiga ningi no wone kuringana na uria mundu ucio ohigiriire ka kuringana na uhoti uria enaguo no ateithie kuramata indo iria we nacio no more point niyo metagwo executors a will no riria utaneka uguo ri riu watho utigagirwo andu aria aku ahakuhi na niyo mutumia kana muthuri na ciana cia airetu na ciana cia anake riu watho ukiugaga hindi iria mundu agitiga ciana na atiga spouse riu acio niyo andu aria metikirithio ni watho kumugaya acio niyo watho witikiritie mamugaye na makagaya na maiganaine airetu na anake makagarirwo indo maiganaine aikorwo mundu ni akiri na family tuge muthuri ni ari na atumia akiria ya umwe
riu ona atumia aria magaturanirwo haria na ciana indo icio cigayanio ciake cigayanio kuringana na namba ya andu aria magirire kugayanio ti kuga ati cikugayanwo na gatagati riu kuringana na andu aria enao acio nio me makagayairwo indo icio gutari guthutukania ni muiritu kana ni mwanake. Ni wagweta horo wigia atumia agikwa ina atumia agi akorwo ni ari na atumia tuge eri na ringi mutumia wa mbere ari na ciana 2 wa keri ari na ciana tuge 4 riu indo icio citikagayanio kuringana na nyumba cikagayanio kuringana na andu aria maragaya ciana iria cionganiririo na atumia indo icio cigayanwo kuringana na namba ya andu acio othe mekugaya. Igacungwa gutire gacungwa kana karigo mundu akauga atiri aca ni mundu ndurona maundu macio makiyumiria gitonga fulani kiahuruka ni korwo na kana gake ndi mutumia wake riu ri watho he watho wiriga gucenjio ukiuga aikorwo ni urenda gu claim kana ni urenda kwitania na mutigaire na njira ringi ya gukorwo ni uramutegemeagira no nginya wonanie ni uramutegemeagira ka continuous kahinda continuous ka miaka 2. Ndungiuga tu ati taru ni muronanire ira akwa riu no agituika mutumia aca no ciana whether ni marahikanitie kana matirahikanitie kana atia ciana ciena kihoto gia kugaya aciari ciana no hiki citikoragwo ati ni indo ati no nginya cinyitane mwana whether nyina na ithe ni mahikanitie kana matiahikanitie watho ni uramurirecognize ta mundu wagirire kugaya kuma kuri aciari ake. Wakiri ndire mundu angikua atahikanitie indo ciake ithiago riu ri cithia kuri aciari cithia kuri aciari ake aciari matari cithia kwi andu aria maciaranirwo no aciari makoragwo me iguru wa andu aria maciaranirwo na mundu akwa mundu ni ahikite partner yake akue ndahuthira partner tondu andu meciragia uthuri nio makuaga na atumia ni makuaga na magatiga indo akorwo ni mutumia wakua indo ici ri ciatigwo ri indo iria marai nacio ri niwe wina kihoto kia mbere kari guciramata akorwo ni muthuri wakua tikuga ati brother cia muthuri cina kihoto kikirukite kia mutumia uyu uhikite ona o matire na kihoto andu aria mena kihoto ni mutumia na ciana cia mundu ucio ukuite ta maundu macio kaingi ni meyumiragia akora ringi akorwo ni muthuri wakua brother na aciari a mutumia magakorwo nio marenda ta ringi ta kwahama indo cia mwana wao kiu ucio tiguo watho spouse watho recognize spouse na ciana nio mena kihoto kiria kinene gukira andu aya angi wakiri tono na ciana ikirwa na nyina riria muthuri akua ni undu wa indo kuringana na watho ri ni wahutio hanini no gwenda turikire hanini hathiaga gatagati ka ugai wa indo hari gatagati ka ciana na mutumia watho ri hari kuramata ri watho uhete mutumia hinya muingi gukira ciana hena kindu gitagwo hierarchy kana kuringana na hinya wa kuramata spouse niwe wina hinya muingi wa kuramata and then ciana and then andu aya angi akorwo ringi hena andu urari na thire wao mena guku thi akorwo andu metagwo public trustee mena guku thi no spouse ciana na riu andu metagwo creditors na public trustee role ya mutumia kana role ya spouse riria partner akua watho ni umuricognize ta mundu uria uagirire guthie kuhoya maratathi ma kunyabara niyo itagwo grant cia administration niwe wagirire guthie igoti-ini kuheo no angikorwo ciana ni cirona ringi ndarenda no cithie igoti-ini cihoe rutha
etwo oe na arega-rĩ o maheo ciĩtagwo citation. Uge atĩrĩrĩ tuge rĩngĩ nĩ mzee ũkuĩte ũkauga nĩ mũrenda mamu wanyu ere igoti nĩkĩĩ kĩratũma ndakoe letters ya administration. Na akorwo ndagĩkorwo na gĩtũmi kĩiganu-rĩ, inyuĩ mũheo mwĩ ciana. Twambe twĩkĩrie no twĩkĩrie. Oro hanini mũrori wa Kameme TV, wewe na kĩũria wakiri Paul mũcirie haha nĩ ũndũ waku, tũtũmĩre Facebook Kameme TV Kenya, page ya Wahu wa Karithi, kana WhatsApp namba ya hauthi wa gĩcicio gĩaku, tũikĩrie thaa 11 na ndagĩka 26. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Kiumbia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩithi wa ngũrwe nĩgetha tũmenye ngũrwe nĩ irĩ umithio na ũhũthũ wacio na ũritũ wacio ũhana atĩa. No must wethe irio njega na wakĩre ngũrwe wega. Ngũrwe ti mũndũ maugaga ciĩ gĩko no itirĩ gĩko. Mũrĩmi no ũkorwo na gĩko kũrĩa kũiga ngũrwe ũrĩa yagĩrĩire. Thaa mũgwanja hĩndĩ kario gakanĩte ngũrwe ciĩoge cithambio wega na gũthambio ciugũ, macoke thaa 11 moke rĩngĩ mahate mahe irio 6. I guess ngũrwe ĩrarĩa gũkĩra ng'ombe. Ũngĩthiĩ mbuci iria ciĩ Thika nyingĩ nĩ cia ngũrwe, ũtare cia ng'ombe na ũtare cia ngũrwe nĩ nyingĩ gũkĩra cia ng'ombe. Koguo ngũrwe ndĩrĩaga thoko. Andũ nĩ metĩkĩrie kũrĩa ngũrwe, ona yarumwo yaikio rũĩ nĩ Jesũ, no tũrĩaga. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũthome na tũtaũkwo ũrĩithi wa ngũrwe na umithio wacio. Thegio mũrori wa Kameme TV nĩ twacokereria thĩinĩ wa studio tena wakiri tũgĩthiĩ na mbere kwarĩria ũhoro wĩgiĩ watho wa ũgai. Wakiri mũndũ nĩ ahurũka na ararĩ na thirĩ wakwa. Ehe. Athiaga atĩa? Acio nĩo metagwo creditors. Yes. Na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie we no andũ family kũringana na hierarchy kĩrĩa twĩtire hierarchy. Yes. Mutumia niwe wina ũhoti ũrĩa mũnene wa gũthiĩ igoti-inĩ agabuatwo nĩ ciana. Okay. Agabuatwo nĩ rĩu we andũ arĩa mũkui ararĩ na thirĩ waku. Ndũngĩhota gũkorwo nĩ ũratenyera igoti-inĩ mbere yao. No wambire kũhoya rũtha igoti rĩtĩkĩrie one rĩmere moe grant. Marega we
wĩtĩkĩrio kuoya grant Okay. nigetha ũhote ĩ ku safeguard okay interest yaku. Harĩ handũ hangĩ mokagĩra rĩ, akorwo process ya yoga-inĩ yanjĩtie rĩ, ũthiaga igoti-inĩ yes ũkera igoti atĩrĩrĩ, ndahoya mwambe mũrũgamie kũgaywo kwa indo, okay niĩ nyambe neyo kĩrĩa ĩ gĩ gĩakwa, na igoti nĩ rĩgũgũthikĩrĩria. Kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka rĩ, no kuonania nĩma estate ya mũkui ĩna thirĩ waku. okay Wonania ũguo rĩ, igoti nĩ rĩmeraga tondũ harĩ process ya kũgaya rĩ, andũ magayanaga wona mwarĩkia kũrĩha mathirĩ, alright liability ciothe ciarĩkia kũrĩhwo, Oh, kĩrĩa gĩatigana nĩkĩo kĩgayanagwo. Guo mũtingĩamba kũgayana na hena thirĩ wa mũndũ ũtarĩhĩkĩte kana ũtarĩhĩtwo. okay okay na uga no nginya ukorwo ni family igoti ati nima no nginya wonanie tondũ thirĩ nĩ kĩndũ either mũndũ akũnengerete kana mwarĩkanĩire ũgakorwo ndakũhingĩirie, ũguo no nginya wonanie. Ũguo akorwo mũndũ nĩ akuona nĩ ararĩ na thirĩ waku, family no uma approach kana ũmakore ũmere ũrĩa situation ĩrĩa ĩhana, na o nĩo magĩrĩire gũthiĩ igoti-inĩ marĩa mbere nigetha mũngĩgakinya nĩ gũ confirm grant kana nĩ kũgayana indo, thirĩ no nginya wambe ũrĩhwo. Akorwo nĩ mathiĩte already na we ndũmenyete, wona wamenya rĩ, ũgathiĩ kũrũgamia ũrĩa mekũgayana indo, o nginyagia thirĩ waku wambe ũkĩrĩhĩke. aha wakiri no twende rĩu gũkorwo tukĩmenya process ya confirmation ihana atĩa? Yes, process ya confirmation. No nyenda gũcoka thutha, tugire mũndũ akorwo nĩ arathondeka kĩndũ gĩtagwo oral will, mĩeri nĩ 3, tugire 3 kana 6? Tugire nĩ yagĩrĩire gũkorwo 3. Oh 3? Nĩ 3. Okay. Ũngĩkua mĩeri 3 ĩthirĩte, marĩa waugire mĩeri 3, marĩa waugire kahinda kau rĩ, matigatarwo ta mena ũritũ wothe. Nĩ 3 ti 6. Okay. Alright. Process ya gũ-confirm. Wa mbere, angĩkorwo nĩ ũrenda ũhoro wa ũgai, hena maratathi marĩa ũgũthondeka. Wona wathondeka maratathi maya rĩ, ũmatwaraga igoti-inĩ. Kamũira ũthiĩte igoti-inĩ rĩ, nĩ ũrĩhagĩra kĩndũ gĩtagwo gazette notice. Gazette note. Hena gatheti ya thirikari. Iyo nĩyo ĩkĩragwo maũndũ mothe ma thirikari. Rĩu nginya gũthitanga gĩkuũ nĩ gĩkĩragwo gatheti-inĩ ya thirikari. Na no nginya ũrĩhĩre gatheti-inĩ ya thirikari. Wona warĩhĩra rĩ, wathiĩ igoti-inĩ rĩ, ũkaheo kĩndũ gĩtagwo grant. Grant ĩno yugaga atĩrĩrĩ, igoti nĩ twathibitisha mũndũ nĩ akuire na akuire mũthenya mũna, na nĩ ũyũ nake nĩwe wakĩamũrwo nĩ igoti, akorwo nĩwe ũrũgamĩrĩire ũgai. Na igoti nĩ rĩrĩa rĩkuga atĩrĩrĩ, grant ĩno rĩ, ndĩmwĩtĩkĩrĩtie kũgaya. Ĩno ti ya kũgaya, ĩno nĩ ya kũrũgamĩrĩra ũrĩa cikagaywo. In other words, ndũngĩhota kũ distribute na grant, o nginya ĩgakorwo ĩ confirmed. Wona waheo grant, watho wĩtĩkĩrĩtie mĩeri 6 nĩyo ĩgũthira, nigetha ũcoke igoti-inĩ ũconfirmĩrwo grant ĩyo. Gũconfirm kwa grant, hau nĩho mwĩragwo mwĩtĩkanĩrie ũrĩa mũrenda indo cikagaywo. Akorwo nĩ mũndũ A aroya kĩndũ gĩkĩ, mũndũ B oe kĩndũ gĩkĩ, mũndũ C gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ gĩake. Na rĩu hau nĩho ũkoraga, hau nĩho andũ arĩa mataretĩkĩrania nĩo mokaga makauga niĩ nĩ ndĩraregana noguo marenda cigaywo, ũkaheana itũmi ciaku, igoti nĩ rĩkũigua. Rĩu no igoti no rĩigue itũmi ciaku akorwo nĩ itũmi ciĩna magũrũ kana maniũ, igoti nĩ rĩgathingata itũmi icio. Akorwo citikĩrĩ na magũrũ, igoti rĩtigathingata itũmi icio. Rĩu at that point ya confirmation, hau igoti no rĩgwĩtĩkĩrie ũrehe kĩndũ gĩtagwo objection kana ũrehe protest. Uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraregana no marenda tũgaye, ũkakĩrehe itũmi ciaku. Rĩu igoti nĩ rĩkamũthikĩrĩria, wona rĩamũthikĩrĩria rĩtue cira. No ona harĩa ha mbere rĩ,
ungikorwo mundu uri uheirwo grant na wendo unakena no uthii igoti-ini bado uge nie ndinakena ni uyu waheo grant uheane itumi ciaku na igoti no itha no revoke grant ire yaheanite na ri appoint mundu ungi kana riregane na mendekithia maku. Kwa muhiano angikorwo ringi ciana ni ciathire igoti-ini citeko involve nyina na nyina acoka kumenya ni mathire na makiheo grant no nie taru ni ndari no hoti muingiri ni ndageire kumahe rutha kumetikiria ona ikonie ni njagirire kuheo ri o maheo nona matia kuhoete rutha riu hau no thi igoti-ini na igoti no riigue mahoya make na revoke grant ire yaheanite. All right, thank you. Wakiri no ukore hihi ni tuge ni muthuri he kindu erire murio na mutumia akigwa no mana kinya hari igoti-ini ri nio ndaheirwo ngari ino kana mugunda uyu gicunje fulani ni ndaheirwo utuike ningi uyu wathikiririe witness ni akuruga iji ni gukoragwo na instances tacio. Hena iheo maita meri ria turaririe uhoro wa mukui kana mundu ungikuite. Hena kiheo kiria uheagwo mundu agakuhe riria erigiriire gukua agakorwo riu ri the final phase ya gukua no akuhe kindu kiu na githungu cietagwo donatio mortis causa. Donatio mortis causa. Icio ni iheo iria mundu aheagwo riria mundu wi at the verge riu we ni gukua urakua ni uheaga mundu iheo icio na kiheo kiu kingiheanwo ri na riu the process iria ngikiroragwo ri ni kana ni wakihetwo means cia go control kiria wahetwo kiria gatuma ngwete uguo ri tondu akorwo kindu ni wahetwo no uheo kindu riria mundu e muoyo. Icio twirire gift inter vivos waheo riria mundu e muoyo. Kiria waheo ri gitwikaga giaku riria waheo. Giki kingi waheo mundu riria erigirire gukua ri no korwo ringi waheo means cia go control kindu kiu na ungikari ici icio yo ri igoti ni rigakuigua na ni rigakuhe. Kwa muhiano ringi riria mundu wari muoyo ri ukahe mundu mugunda na ukamugarurira na ringi ti andu othe moi no ni waheo na wagarurirwo waheo na wagarurirwo riria e muoyo uguo na waro maratathi ri date iria mandikirwo kana muciari ucio ari muoyo nuona riu kiu ni kiheo riria mundu ari muoyo. Hende muhiano wa iyo ingi ringi ni wahera mwana riria kana ona to mwana riu hindi iria wona riu ni riu nduricoka ukera mundu ngari iria yakwa ri ni ndagutigira icio cabi. Nuna in the context ya ati mundu ni guthia arathi na ndari na chance ya return ni akwira na ni akune means cia go control kiria akunengera. Nuna that way ona ringi mundu angikenda kuregana na oguo werwo ri we wina means cia go control kiria waheo. Dikana ni ndacokia kiuria giaku. Macokia. Ni jo wakiri ni kuri temporary grant na confirmed grant ya. O tigithukanu ni uriko? Riu ri ni kuri kwi grant maita maingi. Kwi grant maita maingi. No ni koragwo na indo cietagwo limited grant na full grant. Limited ri uhoti wa grant iyo ri ni munini. Full grant ri uhoti wayo ni gwitikaritie kugaya indo. Na no heana muhiano. Limited grant ri ici ni cia mundu aheagwo nondu wa urenda kuhingia kaundu na kaundu kau gathira ni uguo. Kwa muhiano agikorwo mundu ni akua na ni ari na cira igoti-ini
na nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere kũmũrũgamĩrĩra ũkũheo grant ya gũgwĩtĩkĩria kũmũrũgamĩrĩra cira-inĩ ũcio. Kana mũndũ nĩ akua na accident, aringwo nĩ ngari, na inyuĩ ta bamĩrĩ nĩ mũrenda gũthiĩ igoti-inĩ gũtwara kambuni ĩyo igoti-inĩ nĩgetha mũkĩrĩhwo, no nginya mũheo grant ya kũmwĩtĩkĩria gũthiĩ igoti-inĩ kanya-inĩ gake. Iyo nĩ ĩtagwo grant ad litem, ĩgwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamĩrĩra mũndũ. Hena indo ingĩ ciĩtagwo special grant. Kwa mũhiano ũgakora mũkui nĩ ararĩ na responsibility, na imwe ya responsibility ĩgakorwo rĩngĩ nĩ arathomithagia ciana cukuru, na agakorwo he tũmaũndũ tũngĩ arahingagia. Rĩu ũgakorwo hena gĩtũmi urgent kĩrĩa kĩngĩtũma ũthiĩ igoti, ũhoe igoti rĩkũhe rũtha, ũrute tũbeca tũnini harĩ mbeca iria aratigĩte nĩgetha ũhote kũrũgamĩrĩra tũmaũndũ tũtũ ũrenda kũhingia. Tuge nĩ ũrenda kũrĩhĩra ciana cukuru, rĩu no nginya ũthiĩ igoti ũheo for that specific purpose, na igoti nĩ kwĩraga mbeca iria ũkũruta nĩgetha ũrĩhĩre ciana icio cukuru. Iyo nĩyo limited tondũ kawĩra kayo nĩ kanini. No full grant, one, no nginya ĩkĩrwo Kenya Gazette, na no nginya yetererwo mĩeri 6 nĩgetha ĩkorwo confirmed. No ici ingĩ to nginya, ici ingĩ ona citiĩkĩragwo. Limited grant iyo na igoti nĩ rĩthiaga rĩarora maratathi rĩgakũhe, tondũ nĩ kĩndũ ũrenda ona ihenya. Rĩarora maratathi rĩona nĩ rĩaiganĩra rĩgakũhe. Makĩrĩ nĩ wonaga andũ aingĩ, bamĩrĩ nyingĩ cianakorwo na ũhoro wĩgiĩ macira maya mogai maikarĩte mũno process ĩyo ĩngĩgathira, na nĩ njũĩ ũkoretwo nao ũkĩdeal nao, ũgwĩciria nĩ ihĩngĩca irĩkũ kana nĩ challenges irĩkũ nyingĩ cionekaga kĩhinda-inĩ gĩkĩ na andũ mangĩrigĩrĩria atĩa? Challenge iria cionekanaga nyingĩ rĩ, nĩ ũgakora andũ matiraiguana, kana andũ makaga kũbuata process ĩrĩa yagĩrĩire. No heane kwa mũhano, kana andũ ona mabuata process rĩ, gwakoragwo kũrĩ ona ngucanio nginya process ĩkĩanjia, tondũ ngucanio kaingĩ nĩcio citũmaga macira mogai maikare. Hena cira wĩho, na cira ũyũ rĩ, nĩ kĩrĩa kĩrarũĩrwo nĩ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ rĩ, hena ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ tarĩ we mwene. Ciana ciake rĩ, nĩ ciũĩ kana nĩ cioĩ mũgũnda ũyũ warĩ wa ithe. No ũgakoraga kumbe mũgũnda ũyũ rĩ, hena ũrĩa gwathiĩte either ithe agĩtunywo kana akĩenderia mũndũ ũngĩ. Na rĩu rĩ, maithe maya matirĩ ho, nĩ makuĩte. Rĩu rĩ, bamĩrĩ ici cierĩ rĩ, othe magathiĩ igoti-inĩ gũthitanga gĩkuũ kĩa maithe mao, na makaheo grant, na magathiĩ kũgayana. Rĩu magĩthiĩ kũrutĩrwo taitũ rĩ, aya maroka na maratathi mao na aya magoka na maratathi mao. Ũgakĩona hau hena ngucanio, tondũ dispute ĩrĩa ĩho rĩ, tũtirĩ tũramenya mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wao. Iyo nĩ ya mbere, dispute ya kĩrĩa kĩragayanĩrwo. Ya kerĩ, nĩ dispute ya ũrĩa kĩrĩa kĩragayanĩrwo gĩkũgaywo. Tondũ wa mbere no ũkorwo na ndũramenya nĩkĩ kĩragayanwo, nĩwona? Ya kerĩ, kĩrĩa kĩragayanĩrwo rĩ, we rĩ, kwĩna ngucanio kana mũtiraiguithania ũrĩa kĩrĩa kĩragaywo gĩkũgayanwo. No heane mũhiano, ũgakoragwo rĩrĩ, rĩngĩ rĩrĩa mũciari arĩ muoyo, rĩngĩ nĩ augaga, akauga niĩ no nyende ũgekika ũũ no ũũ. No ũmenye ugi wa mũciari rĩ,
ucio no wendi wake na riria kwite angiko ndandikite wirire inyuĩ no mutue itua ria gubuata wendi wake kana mutue itua ria gubuata gwika uria mukuiguithania. Riu gakoraga hari aria matigwo ri amwe magakorwo no mende muno gwika wendi wa muciari, angi nao magakorwo no mende kuiguithania undu tofauti na uria muciari endete. Nona riu ugakoragwo mutiraiguithania. Yes, ni muramenya niki kiragayo nona mutiraiguithania uria kiagirire kugayo. Angi makeciria atiriri makauga atiriri inyuĩ airĩtu rĩngĩ tondũ nĩ mũhikĩte rĩ mũtiagĩrĩire kũgaya. Na rĩngĩ ona mũciari onake rĩ rĩrĩa arĩ muoyo rĩ ndaheanĩte provision ya airĩtu tondũ rĩngĩ ecirĩtie nĩ mahikĩte. No matanyatanyaga no rĩu ndarĩ ho. Airĩtu rĩngĩ ona arĩa mahikĩte rĩ ti ahiku rĩu atarĩ ho mahikũkire. Rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu nona no nginya hagakorwo na ngucanio rĩngĩ anake na airĩtu makona ona angĩkorwo hĩndĩ ĩno kwarĩ ũũ rĩ rĩu kũrĩ ũũ rĩ tutirenda ũkona hatirĩ matiraiguithania uria kiria kiho gikugayanwo. Na gwicio iyo ni challenge muno ya. Ni challenge nene. Tondũ rĩu ũkoraga o mũndũ araenderera mwena wake na mũndũ ni akoragwo na itũmi. Agakorwo na itũmi. We gĩtũmi gĩaku nĩ gĩkĩ, gĩtũmi gĩake nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ ũgakora rĩrĩ nĩ mwerĩtwo mũgayane na mũkerwo ũrĩa mũkũgayana. No rĩu gwakinya ku actualize ũguo rĩngĩ watigire mũgũnda ĩka ĩmwe mũkĩrwo mũgayane mũiganaine. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ we ũrenda mũgũnda kana ũrenda mbeca. Na ko rĩngĩ tondũ no mũkorwo muge atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ twatigĩirwo rĩ ndũkĩreke tũgayane wĩ mũgũnda. Amwe makauga aca niĩ ndirenda mũgũnda twethe mũndũ twendie mũgũnda tũgayane mbeca. No rĩu ũgakora ona mũtiraiguithania akwendia na tondũ rĩngĩ no ũkorwo we rĩ ũrenda kwendia tondũ wĩna hangĩ nĩma ũrĩa nake rĩ ndarenda kwendia tondũ ndarĩ na hangĩ. Rĩu ũgakora mũtiraiguithania ũrĩa kĩrĩa gĩ haha rĩ gĩkũgayanwo. Ona tuge ona korwo nĩ mũiguithanĩtie kwendia o mũndũ arenda mũgũri wake. We warehe mũgũri waku rĩ ũkona mũgũri waku nĩ agũra ũru rĩu ndũkuoya ũcio tondũ rĩngĩ no ũreciria nĩ mũbango mabangĩte nĩgetha marĩe. Nona warehe mũgũri ũyũ arehe mũgũri wake rĩ mũkamũrega mũkamwĩkũĩra. Ona rĩ mũkaga nginya kũiguithania rĩrĩ tũkũgayana wambatĩte kana tũkũgayana ũikũrũkĩte kana tũkũgayana ũkĩgamĩte. Ũyũ agũthiĩ ha we ũgũthiĩ ha. Nona rĩu ngucanio ta icio cigatũma mũkaga gũkorwo nĩ mũraiguithania. Gĩtũmi kĩngĩ ũkoraga matirenda kũiguithania no wagĩrĩire kũrũgamĩrĩra na ona ũrĩa wagĩrĩire kwĩrũga makakorwo matiramwĩhoka. Nĩtwetĩkanĩria maitũ nĩwe kũrũgamĩrĩra no na maitũ tũtiramwĩhoka tondũ rĩngĩ ona maitũ rĩ rĩngĩ nĩ arenderera andũ amwe akaga kwenderera andũ amwe. Akenderera arĩa rĩngĩ marakĩgucia rũa mwena wake akaga kwenderera aya angĩ. Rĩu gakoraga ona akorwo nĩ mwaiguithanĩrie rĩ kũrĩ ona ngucanio nĩ mũthire igoti-inĩ nĩ mumire nĩ mwĩkire atĩa tondũ mũtirĩ mũraiguitha mũtirakorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu ũgakoraga maũndũ ma mũgai matithiraga nĩ maikaraga mũno mangĩgatuithanio nĩ igoti. Na ũndũ ũngĩ wa gatano maũndũ nĩ maingĩ ũgakoraga maũndũ ma mogai-inĩ makoragwo na emotions nyingĩ. Na igoti rĩmwe nĩ rĩagaga ũhoti wa gũtua matua marĩa mena emotions. Rĩu ũgakoraga yani
ugakoraga ti ati we uheo kana wage hena it is more kana ni makiria ya kiria we urona no uraigua tarigi mundu uringi tuge ararega mwendie ri ararega mwendie taru ringi hau ni ho aciarirwo na hau ni ho ta mucii ti ati ndarenda mbeca kana ndarenda mugunda kana ni arenda mugunda arenda tuone hatinendio tondu hau ni ho hau ni ho hake kana rigi ugakora riri ringi hau ni ho mathikite aciari kana riu gakoraga watho ndurarora ugo no riu watho ndungimutuira itua to no korwo andu amwe matire na bata na maundu ta macio o marenda mugunda oganio mwendie muone mbeca no ugakora mundu ungiri ena attachment nene iri igoti ritingihota gutuithania hena ma feelings kana hena maundu emotional attachment hari indo ciogai riu ugakoraga igoti ritiri na capacity nene ya kudili na maundu ta macio na nikio goraga maundu ta maya igoti ni rigeragia muno kumwira tathii muone kana ni mukuiguana taraniria no riu ugakorwo na kwaraniria ri andu amwe na matirenda kwaraniria no na maraniria ri mararaniria na no mathaga kumirania ngoro bado twina ndagika igari tu wakiri iria gwenda unjira atiri riria mundu andika will ri ikaraga ku one mostly andu ni matigagira wakiri kana no umitware bengi good kaundu gaku ka mwisho nijwe kwi ciuria nyingi muno tutanoria na he andu mangenda ukorwo kimateithiriria maundu-ini matiganite maciaini matiganite utwire wonekaga ko na andu mangikunyita atia ithuĩ tukoragwo guku Nairobi Koinange Street nyumba itagwo Consolidated House floor number 3 suite number 325 na Macharia Gaitho ni Murigo Advocates no tuone nginya online website our social media ciekuona no book appointment online in our website Macharia Gaitho ni Murigo Advocates namba yako ya thimu ni 0704 259 382 0704 259 382 ungihura ringi njae kunyita no wandike ka message. All right. Thank you so much. Thikũ ici makoti tuthiaga tuingiraga na thimu. Ni ukuhota gucokia. Na thimu. Yes. All right. Thank you so much. Gagicokeria mwiroreri ngatho na muge ni mutare. Nima. Muge ni mutare na ithini twakena thengi ni gututara. Asante. Thengi mireri wa Kameme TV tumana ihinda riega muno na wakiri Paul Mushiri tukamba kuhumukoro hanini tugacokereria ni tugukorwo na Councillor Dr. Love Kinyash nigetha tukorwo tukiariria maundu matiganite turanie o mundu ri wathire ku twambe tuikirie. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Kiumbia giki tafariri-ini ya Kayũ ka Mũrĩmi turarima ũrĩithi wa ngũrwe nigetha tumenye ngũrwe nĩ ire umithio
na uhuthu wacio na urito wacio uhana atia. No must wethe irio njega na wakire ngũrũwe wega. Ngũrũwe ti mũndũ maugaga ciĩ gĩko no itirĩ gĩko. Mũrĩmi no ũkorwo na gĩko kũrĩa kũiga ngũrũwe ũrĩa yagĩrĩire. Thaa mũgwanja hĩndĩ kario gakanĩte ngũrũwe ciĩyoge cithambio wega na gũthambio ciugũ, macoke thaa 11 moke rĩngĩ mahate mahe irio 6. I guess ngũrũwe ĩrarĩa gũkĩra ng'ombe. Ũngĩthiĩ mbuci iria ciĩ Thĩka nyingĩ nĩ cia ngũrũwe, ũtare cia ng'ombe na ũtare cia ngũrũwe nĩ nyingĩ gũkĩra cia ng'ombe. Koguo ngũrũwe ndĩrĩaga thoko. Andũ nĩmetĩkĩrie kũrĩa ngũrũwe, ona yarumwo yaikio rũĩ nĩ Jesũ no tũrĩaga. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũthome na tũtaũkwo ũrĩ mithio wacio. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kuhihuo mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Karis Onangilia kanyama tureke tu kameruka jimende kora yumo Negothogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa kuhihuo mulio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kuhihuo mulio. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wamoke mzee. Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.